Gĩikaro-inĩ na ateti atongoria a makanitha na ahũri biacara kuma Rift Valley, ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngonjiri nĩ atũgĩrĩtie ũrũmwe ona thayũ ũrĩa ũthingatithĩtio nĩ ndũrĩrĩ iria cikara gĩcigo-inĩ gĩkĩ mbere, hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano, thengia wa gĩcigo gĩkĩ gũkorwo gĩ kĩmwe kĩa iria igũaga ũgwati-inĩ wa ngũĩ cia thutha wa gĩthurano. Wale waliota wa serikali mpaka wakasema sijui waliota dhuru nini, ati tutakuwa na vita, wakalete GSU, wakalete polisi, wakafanya nini? Hakuna security tulikuwa naye isipokuwa security ya Mungu, kwa sababu hakuna damu imemwagika. It is history. Ngonjiri arauga we kuhotwo nĩ Irene Njoki kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũmbunge ũtingĩtũma atume ũthũ na aikari akiuga gũkorwo arĩ mũhari wa mbere kuorota ona gũkũmithia acogeri. Na tunaomba pia vile wachungaji wamesema na mabishop, mumenipa courage. In fact, I have not lost anything, kwa sababu kama niko na Mungu ni nini ingine nahitaji? I need nothing else. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo no athonjeire thirikari ya President Kenyatta ĩrĩa augĩte ĩkoretwo ĩkĩagagia ateti arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, gũkũ akiuga arĩ na mwĩhoko ũhotani wa arutwo nĩ ũkahĩmbĩrio nĩ igoti ikaru Jumatatũ ya kiumia tũrorete rĩrĩa itua rĩa mũthia rĩkarekererio. Ati hakuna damu tone imemwagika. Kwa hivyo uongozi huu umebarikiwa na Mungu. Tukisema Rift Valley tumeweka rekodi ya amani ile tumeendesha pamoja nanyi, nitaweza kusema ni Mungu amebarikia sisi. Ngonjiri atungatĩire gĩcigo kĩa Bahati matena merĩ gĩturwa kĩrĩa arahotirwo nĩ Irene Njoki wa kĩama kĩa Jubilee. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.